Nigatiataga Utwara Namanaga Yanaigora Nene Mwenaga Nigatiataga Omatwide Nigatiataga Utwara Namanaga Omatwide Kudukwela Ekeno Wakidora Odobarie Wapisha kwa kanisa Paoro weitura inerea Uyete yasiana Timotheo Neguira Urugona Odeoyo Oyana noitura inerea Nani boyana noitura inerea Chayinesia kuka Kekola samodhana Nyudora wekere Mawiko magoya Iboko na rere koruka Eteke
Waigaga ikaroka Euke hamwe na andũ ake Etonire Jerusalemu Igũrũ kata mũhikie Agemeire mũthuriwe Arĩ na ũkeki mũnene Hallelujah, Jehovah. Akeregwa mwadhani. Eigo torade gai wanyu. Eigo torade akwa. Eigo mogiria maigoli. Mogiria sokagotera. Eigo nira Jerusalem. Eigo katamoriki. Eigo moduli.
Niguo Mwathani oi papa witũ oirone na maithoria agoroiria ciarĩte wĩhokeku okirie kwambata ajotheleirie kabirũ Akĩrĩguo Jehova Ngai arĩa maragire ũhoro matire no ũtũũro wa Ithe witũ ũguo tiga kwanĩria mũndũ witũ ndũngĩũtanĩria na gũthaitha tiga kwanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa mwana wa mwĩrĩ ndũngĩũtanĩria na gũthaitha Ngai Baba njĩtĩka Oinagũthaitha hingũra Ngai ndatũra ngũgocaga ona ndũetĩkĩre nĩguo Mwathani nĩguo Ngai witũ ũiwanjoire ndĩmuohe thakame ona maĩ Ngai ndatũra ngũgocaga Ngai ona ndũetĩkĩre magai makĩgayo ira Mwathania ndatũra ngũgocaga ona ndũetĩkĩre tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga ina
kome Nukamarera munyaka Kaionokia Jehova Kora no kirianu Kora yakwa ena waiva Etereire inya waiguru Kiuga ndũraga muoyo Igetora nyana indo njoru Kũhingũra mbura ya igũrũ Kĩndũ kĩmwe gĩgathira Kaionokia Jehova Ũtorĩa honokirie nu Ngoro yakwa ĩna maithori Etereire inya igũrũ Kĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova kiumĩra Nuhu akĩmwĩra hingo ndĩkinyu Tonya thambi na ngũhonokie Kaionokia Jehova Ũtorĩa honokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Etereire hinya igũrũ Thikĩrĩriai Maĩ mathira nĩetire Akarehe gĩkuũ kĩa maĩ Gĩcokia mwaki gĩtarathira Kaionokia Jehova Ũtorĩa honokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Etereire hinya igũrũ Ngai-inĩ ndataria atĩa Ngai witũ twendete naguo Tũtuĩkire ciana cia Ngai Twamahehania mwathani Ũciakere Ngai wakwa Ndige kuona manyamarĩke Nĩgetha njone Ũthiĩ bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Mũndũ akarorera wake ũrĩa wothe atũiruta Ũthiĩ nĩ kuona ũrĩa tũkwĩrĩire Ndige kuona manyamarĩke Nĩgetha nyone arababa Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Yesu
akinya waku atũre nawe tene na tene gĩno kĩndĩ kĩrĩa arahiĩ cokayo weromeia nĩ kĩndũ kĩega ũrĩ hamu na kũrĩ mena Kane
inaoka nikuhoya ukangoro naoka nikuhoya ukangoro yakwa ukaonathime oya kahinda wambĩrĩrie kũhoya Ngai oya kahinda wambĩrĩrie kũhoya Ngai gũkena nĩ itũũra rĩrĩa Ngai nĩwe mũthamaki warĩo gũkena nĩ Ngai gũkena nĩ itũũra rĩrĩa Ngai nĩwe mũthamaki warĩo na nĩwe mũthamaki warĩo. Take a moment and pray. Oya kanya uhoe gũkena nĩwe rĩrĩa Ngai arĩ Ngai waku gũkena nĩwe rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki waku gũkena nĩwe rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki wa itũũra rĩaku gũkena nĩ rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki wa ciana ciaku. Andũ nĩmetegagĩra na makehoera maũndũ maingĩ no ũtukũ ũyũ no nyende uge gũkena nĩ rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki waku gũkena nĩ rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki wa bũrũri wanyu. Hĩndĩ ĩyo kĩhoto nĩkĩonekaga gũkena nĩ rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki wa matũũra maitũ tondũ hĩndĩ ĩyo atumia aitũ nĩmagĩaga na ciana cia kĩrĩkanĩro gũkena nĩ rĩrĩa Ngai arĩ mũthamaki wa itũũra ritũ tondũ hĩndĩ ĩyo maaĩ maitũ matihunagia mahiũ. Wenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũcio warendire ona itamũĩ nĩ mehia ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda niwe iteria nene agĩtwamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa kiriko ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda niwe iteria nene akĩwarie anorihoa rĩakwa agĩtwamba ũcio nĩ wiki nowe niĩ akĩrĩte arata kwa kiriko. Makofi, shangwe na vigeregere. Hallelujah. Shangwe, makofi na vigeregere. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Amen. Niwaigua wega nĩ kũgoca Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya wakati huo ambao tumemsifu Bwana. Nikwenda kuulia, nataka niulize ya kwamba uko miongoni mwetu na usikii Kikuyu. Nataka unionyeshe kwa ishara ya mkono kama uko miongoni mwetu na huelewi Kikuyu. Ithuothe twĩ Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Kama wewe ndungata ya Ngai, mtungatĩri, kama wewe ni mchungaji umekaa pale nyuma. Bishop Irogo, kuja ukae hapa. Nataka ukae mahali na kuona. Uka. Pigieni mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Amen. Wanewega gũtĩa wa gũtĩa nĩ atĩo nĩguo Reverend Irene Anjĩra andutĩte wa gũtĩwe kwa atĩa wa gwĩkĩrĩrwo. Hallelujah. Kuna mchungaji yako pale nyuma, nataka nimpatie kiti hapa mbele.
ndenda tuigue kiugo kia Ngai horerai mutungatiri uyu ruhi haria ndenda muikare thi riu ni mutungatiri uria ratwenyurira mugate uroka kwina muhunjia ungi wi kuria thutha Ngai na niguo njitanire ni twiyoi ithuothe si tunajijua sisi wote. Pigieni mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Ndiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo maita maingĩ gĩkorwo nĩ wĩyũĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ haha handũ ha gũgĩte mahinda ma mũtungatĩri ũrĩa ũratwenyũrĩra mũgate. Ĩni waigua mũtungatĩri pore nĩ ndakena nĩ gũkuona Ngai akũrathime. Ndĩreciria gũtirĩ na mũtungatĩri ũngĩ rĩngĩ no ngorwo niĩ ndikũĩ no tondũ ũrĩa gũkĩrũgama haha no egũgĩkũmenya. Bwana apewe sifa. Amen. Nataka tusimame kwa miguu yetu tulete mnenaji bila kupoteza wakati. Gotare na gote kahinda gwenda torogame turehe ndungata ya Ngai ĩrĩ na mũgate. Nĩ wĩharĩirie kiugo kĩa Ngai? Mwathani arogocwo. Ahunjia nĩ mwĩharĩirie gũtungatĩrwo nĩ ndungata ya Ngai? Ai kĩrĩa ũcio ũngĩgĩtige makoro. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkenererũka twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Korwo mwamenya twĩ mbere yao no gũkena mũngĩkena na mũtherie ithithi. Wanasifiwe. Rĩu tũrorete kũrĩa mũgate wa muoyo na hĩndĩ ĩrĩa we wĩ gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũraihũrĩrwo irio niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrĩa agarakarĩte. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ tũrenda kũrĩa mũmenye wona mwakũnja ithithi mũkũritũhĩria gĩthomo ũrĩa ũroka kũhunjia. Amen. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrekie nĩ Ngai nĩ mũtũmwo mũtũme nĩ Ngai kĩrĩa ngwenda tu no ũmũhe backup ya amen. Amen. Vita Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ hoete wiki ĩno yothe na ndũmĩrĩri ĩrĩa wahunjire kwa Reverend Dan atĩ niĩ ndĩ gĩcinga kaĩ mũtoĩ mũndũ ũyũ. Andũ nĩ worĩirwo na tawe wĩ gĩcinga we gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Ndĩrĩ ũcio mũriganĩtie ona rĩu ũrĩ ũgĩcinga. Niĩ hoete wiki ĩno yothe na ndũmĩrĩri ĩyo ndaiguire ta itarĩ ndamĩigua rĩngĩ na rĩu nĩ nyambĩtie kũmĩhunjia tondũ nĩ ndagaire kuma kũrĩ we. Amen. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩroka haha rĩu onakĩo no gĩcinga gĩtharĩtwo kũ mwaki-inĩ. Ũngĩona wĩikaranĩtie na mũndũ ũtarauga ameni mũrie kaĩ na gĩthitũ ũmũrie kaĩ na kĩũndũ gĩtingĩoneka. Reverend Gerard thengiũ mũno. Mũndũ ũtekuga ameni mũndũ ũtegũkenerera kiugo kĩa Ngai no kana mũndũ wĩna kĩũndũ ũrĩa wendaga gũcokia andũ mwaki-inĩ. Twarirwo tũtigetĩkĩre gũcokio mwaki-inĩ mtume. Waririkana ũrĩa twahĩte tũgĩcoka tũkiuma mwaki-inĩ ũcio na nguraro. Ndũĩ mũndũ nĩ wahunjirie we. Nĩ tũrekwo tũhonie kĩ? Nguraro. Sawa. Tondũ twerirwo tũgĩtharwo. Gũtharwo gũtitharagwo mũndũ ndatharagwo na thayũ. Reverend Dan. Kĩndũ kĩratharwo rĩ gĩtitharagwo na wega gĩtitharagwo na thayũ na tũkĩrwo nĩ gĩtigagwo na nguraro. Ĩra ũcio ũkĩnjĩtĩkĩria honie nguraro. Njokie mwaki-inĩ ũrĩa itahonetie nguraro. Amen. Nĩ mũkuga ameni. Amen. Gũkũ kwĩna Ngai. Nĩ mũraigua Ngai? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nataka kwa heshima ya mafuta ya mtumishi wa Bwana ambaye ni Paul.
ine kuthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Ithonio nĩ Mwathani, igũthera nĩ ũrĩa wĩthamba na ciugo cia Mwathani. Ine kuthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Maĩ moimĩte igũrũ, gĩthingĩrĩraga Mwathani, tondũ nĩmo me muoyo. O nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Mawitũ nĩ ũhoro wa Mwathani, maĩ ma rũĩ rwa muoyo nĩ ũhoro wa Mwathani. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Hey! Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa mũno, ona nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene. Mũndũ no arũgame arĩ mũndũ ũrĩa kuuga, Oh yes. no we no warie Ngai witũ. Ndagũtĩĩa tondũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Oh yes. niĩ nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũhete, no kwaria ngũharia. Amen. Rĩu he hinya wa kũruta kĩrĩa ũrekĩrire thĩinĩ wakwa, Oh yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Andũ aya mandigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo Jesũ. mahingũre matũ ma kĩroho Oh yes. a mũthingu nĩgetha makũigue. Yes Jesus. Nĩ manjũĩ na maũndũ maingĩ mũno, Ngai. na no mage kũnyita ũrĩa nguga matarania maũndũ macio. Nĩguo Jesũ. Mũrungu mwene hinya wothe no amahe maitho ma kĩroho na matũ ma kĩroho. Nĩguo Mwathani. Andũ aya nĩ megũkuona na nĩ megũkũigua Oh yes. na nĩ megũkwenda mũno Mwathani, Amen. Ngai. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ngai wa matu-inĩ nĩ tũkũhoyaga ũkorwo wĩho, no na ithuĩ nĩ twahoya tũkorwo ho, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tũteithie Mwathani, Nĩguo Jesũ. tũteithie Ngai witũ, Oh yes. tũteithie mũthamaki mwega, Hallelujah. tũteithie Ngai wa muoyo, Oh yes. tũteithie Jesũ kĩgongona kĩa. Hallelujah. Na tondũ ũhoro waku ugaga ũhana o ta nyundo ĩrĩa hehenjaga mahiga, Ngai. nĩ hehenjaga ndoro cia mahiga, Nĩguo Jesũ. no kaiga ũhoro umĩte kanua-inĩ gaku ũtariĩ ta mwaki. Oh yes. Ngai wa matu-inĩ twahoya ũhehenje ngoro citũ, Nĩguo Jesũ. nĩ ciũmĩtio nĩ maũndũ, Nĩguo Ngai. nĩ ciũmĩtio nĩ mathirĩ, Oh Jesus. nĩ ciũmĩtio nĩ yũndũ, no ũmũthĩ ũhoro ũcio hana nyundo ĩhehenjaga ndoro cia Oh mahiga, yes. ũrohehenja ngoro citũ Mwathani, Ukigongona. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Eheria mwĩtĩo wothe thĩinĩ witũ. Oh yes. Ngai witũ ndũkinyangaga handũ hena mwĩtĩo, Nĩguo Ngai. na rĩu ndahoya ihinda irĩ na mathaa maya, Oh yes. mwĩtĩo wothe wĩ thĩinĩ witũ nĩ tweyaũra, Oh yes. mwĩtĩo wothe ũrehetwo nĩ ngoma nĩ tweyaũra, Oh yes. nawe wĩtĩkĩre gũtũigua Mwathani Ngai witũ, Amen. nĩgetha ũkorwo haha Jehova Ngai, Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai wakwa nĩ ndakwĩhoka mũno, nĩ ndakwĩhoka mũno Mwathani, Oh yes. nĩ ndakwĩhoka mũno Mwathani. Nĩguo Jesũ. Maitho maingĩ nĩ macũthagĩrĩria gũconoka, Ngai. no ndĩhokete rĩĩtwa rĩaku atĩ we mũthamaki wa thayũ, Ngai. wendi waku no ũrĩkĩka Nĩguo Jesũ. thĩinĩ wa kesha ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, Jesus. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amwe nĩ tũgũkwenda mũno, amwe nĩ tũkuongerera wendo mũno, Nĩguo Jesũ. amwe nĩ tũkuongerera ũruti wa wĩra mũno Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa mũgũnda waku Mwathani, Oh yes. kũgerera ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩguo Jesũ. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Hallelujah. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Gĩtũiguĩre tha Ngai witũ no tũririkane, Nĩguo Ngai. matũiguĩre tha Mwathani, Tũiguĩre nja kĩgongona. tũiguĩre tha Ngai witũ, Oh yes. tũiguĩre tha mũthamaki mũnene, Tũiguĩre tha. Jesũ tũiguĩre tha. Yes. Reke roho waku agĩe na ithuĩ, Nĩ agĩe na ithuĩ. tũngĩaria kũringana na ũrĩa tũĩ, Nĩguo Jesũ. rũciũ no tũkariganĩrwo, Nĩguo Ngai. tũngĩaria kũringana na ũmenyo witũ, Oh yes. rũciũ no tũkariganĩrwo, Hallelujah. no roho waku nĩ agĩ igũrũ ritũ. Yes. Jesũ tũiguĩre
Tuiguire tha. Jesu tuiguire tha. Tuiguire tha. Jesu tuiguire tha. Tuiguire tha. Jesu tuiguire tha. Tuiguire tha Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũthingu weka maũndũ macio mothe. Oh yes. No tũgũkũgoca nĩ tũgũkwambararia. Oh yes. Makĩria ngoro yakwa nĩ gũgũtũũrĩra mũno. Oh yes. Na nĩ gũgũtĩĩa mũno mũthamaki mũnene. Hallelujah. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tũhoyaga mũno gũkorwo ho kwa Ngai. No rĩmwe nĩ wega ona Ngai akorwo ho, onawe ũkorwo ho. Oh yes. No mũthĩ ona kiugo kĩrĩa ngwaria. Yes. Ngwaria ũhoro wa gũkorwo ho gwaku. Tiga kwa Ngai. Gũkorwo ho gwaku. Tondũ nĩ kũrabatarania mũno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũtikariganĩrwo nĩ gĩcinga gĩkĩrũgamĩte haha. Kũringana na ũrĩa twahunjirio mũthenya wa Friday. Na mũthenya ũcio mũndũ gwĩtwo Petro nĩ ahũthagĩra mũno. Aigaga ta rĩu mũbĩa nĩ gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ, gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Na korwo ti gĩcinga, korwo gĩtiatharirwo nĩ kĩngĩcinangĩte mũno. No rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ ona ũmũthĩ no egũtũtungata. Ngai ũcio warĩ na ithuĩ Friday, ona ũmũthĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Itanaingĩra na itanagweta maũndũ maingĩ. Nĩgetha ũnyitĩrwo kũnyita horia piũ, mũthĩ horia piũ nginya harĩa ndĩrĩkwĩra. Nĩgetha ndikanĩrĩre mũno. He mũndũ ranjirire handũ atĩ mũbĩa korwo no ũthome hanini no ũhunjie. We korwo no ũthome hanini no ũhunjie, na araririe matheri. Tondũ gĩthomo nĩ gĩa bata mũno. Mwathani arogocwo. Na ndĩramwĩra waria ma, no reke nyambe hunjie ũguo thaa ici itarĩ mũthomu, no ngũthoma. Tondũ nĩ ũru gũkararia ũrĩa mũndũ arakwĩra, angĩkorwo ũndũ ũcio arakwĩra nĩ wa ma. Mwathani Ngai arogocwo. Ndikĩmenye amenyeire kũ ndirĩ mũthomu. No ira wa ma nĩ atĩ rĩu ona niĩ ndakumbũrĩra nginya ũcio twĩroreire haha. Ũira wa ma nĩ atĩ ndirĩ mũthomu. Na ti kwenda ũguo ndũkanduĩre cira. Ndũkaige ici nĩ mũndũ iria ciremaga ciĩ nini karega gũthoma. Ndikĩrĩ mũthomu. No ndirĩ mũkĩĩgu kũringana na roho wa Ngai. Ndĩmwe Jesu agĩta andũ, nĩrĩetaga andũ. Thĩinĩ wa arĩa atigĩtwo na 12, amarora akĩmenya amwe ao ti athomu no nĩ manyendete. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ambataga akĩmeta, akĩmera okai ndĩmwĩre kaũndũ atĩ niĩ nĩ ngwambata na nĩ ngũthiĩ, na inyuĩ ndamũtũma mũthiĩ mũikare handũ kũrĩa Jerusalemu, kanyũmba-inĩ karĩa tũikaraga ka igũrũ, na mwĩkũu mwĩte Roho Mũtheru nĩ akamũkora. Rĩu makĩrigwo Roho Mũtheru agatũteithia nake, meciragia Roho Mũtheru agoka ahana Jesu. Rĩu nĩ mageragia gwĩciria Roho Mũtheru angĩkorwo ahana, tondũ wĩrĩtwo nĩ ũgatũmĩrwo mũndũ wĩna hinya-rĩ. Ona no wĩcirie mũndũ ũcio, no agerie kuoya mbica ya mũndũ ũcio. Petro nĩ athikĩrĩirie mũno ũrĩa Jesu amaheaga ciugo icio, tondũ nĩ ageririe kũmatarĩria roho nũ na roho egũka gwĩka atĩa. Akĩmera roho ũcio agoke mwarimũ wanyu, tondũ nĩ agoka kũmũruta maũndũ marĩa mũtoĩ, Pastor Beth, na nĩ akamũririkanagia maũndũ mangĩ mwaiguĩte, na mangĩ magoka-rĩ, roho ũcio nĩ akamuonagia. Hai, Petro akĩambia kuona, na anga roho ũcio no ũkorwo wĩ wa bata mũno. Mwathani Ngai arogocwo. Kĩrĩa gĩatũmaga Petro ekĩrĩre kuona roho ũcio wĩ wa bata, tondũ thĩinĩ wake ndarĩ mũthomu, na nĩ aiguaga roho ũcio nĩ akamũbundithagia maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mathira kanyũmba-inĩ kau, magĩeterera Roho Mũtheru oke, ũira wa maroho nĩ okire. Na hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru okire, Biblia ĩtaragĩria atĩ aikarire igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ.
aria mari kuo oguo okorwo wi kuo etikirire roho mutheru oke iguru riaku na handikitwo wega ati roho cio akanaga kana ahanaga nenebe cia mwaki no Petro hindi rio nire oguo na andu aingi ni mambiriirie guka magiciririria arutwo mwathani athiire ni magoire na makiambiriria kunyua riu nginya marahuyuka guku tarebi mategwitigira Petro akiririkana aya ni andu ni moka gwika atia roho uyu woka iguru riakwa ri ndigwitikiria age kuruta wira muthenya wa umuthi ona itari muthomu nderirwo roho ni mwarimu ona itari kiririkano ngirwo roho ni aririkanagia mundu ona itari mundu yani ona itoe na kuumbire uria kuhana ngirwo roho ni eragira mundu uria kuhana kuumbire akiuga nguhuthira roho uyu wega hunjiria andu aya nituranyitana kanitha akihuthira roho ucio na hinya muingi muno na mthutha wa mucemanio ucio kana ugithira andu 3,000 ni metikirite kuhonoka na kumbura mwathani na hindi yo mwathani aturite guku thi ahunjitie miaka 3 onete andu 12 nowe muthenya ucio Petro agithondeka andu 3,000 magitikia mwathani na muthenya ndirahoya tuguthie na roho cio wa Petro giikaro-ini giki nigetha tuhunjie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu aria megutaithika no aria megwitikiria roho mutheru wa Ngai age iguru riao amatungatire tondu no njaria horo muritu no tarahota kwireweka no roho mutheru wa Ngai ni egugutaithia hurira Ngai witu ruhiru wega amen amen rekei tuikare thi riu thank you muno Bishop Chege na Reverend Jane ni undu wa kunjitikiria ndugame kigongona-ini giki ndigeo undu ucio tari undu wa kawaida no ni guoya ari undu wa mwanya muno tondu ni hinya no nginya ukorwo he kindu wonete no nginya ukorwo he kindu wonete ukinjitikiria kurugama mathabahu-ini maya mwe hamwe na Reverend Jane nguhoya tumahurire ruhiru wega tafadhali ni tutiamenyania nao tene ni miaka mithiangu hindi mari na ordination yari nene muno mwamuraga andu makiria kindu makiria ma 10 oko ndingiriganirwo na ndarehetwo ni Reverend Eileen kijira uka twina igongona nene muno kuria wa ithaka otutwikire MC na ngimenyana na ndungata ici cia Ngai kuma muthenya ucio na ndoka twacokire tukiamba tukiuranwo na ona tuoranwo ni kuranwo kuria andu moranagwo ni mihango ndacokire gukora ningi Ngai ni amarutire na kuu ni amarehire haha na handu haha ni hega we na ndirakora ni hega kuringithania na hau twari oguo ona tungithii uguo turanwo Reverend Jane kuma haha na Bishop ni ndiramenya ningi tugicemania hindi ingi ona okorwo ngoka haha kana handu hangi gugakorwo ningi gwikwega gukira ukuri muthenya wa umuthi Reverend Eileen no watumire menyane na ndungata ici cia Ngai rugama tuwike andu mumuhurire ruhiru wega rugama tu muhurire iruhiru wega asante sana ndungata cia Ngai ciothe iria ciguku bishops reverends apostles pastors ni ono cio ngimwe nake mwitikire ati umuthi ni ndarugama na witikire rucio ni ukarugama amen mujitikirie tu jarie cigo cia Ngai ona ndaciaria ringi hihi na uria ngwaria Ngai witu ni egutuhotithia tondu Ngai witu ni mwihokeku mutungatiri wakwa ri haha Reverend Maina wa OTC riu ngehunjia wikarite thi undu ucio no uramakia no ngetikia na kuu thiini ni witikirite
Tanirira huji. Hallelujah. Ndikwenda gutama hidona hanini. Reverend Patrick ni miogoka gokia haha. Tadivina toma etondo na tohoma kahoma karagiriria maundu maime wega. Munegera microphone. Mothe atika kuhura ni yahurwo thiangia na gena ndienda kwanirira. Ndenda guthie kahora. Ni ndikwira hari okuhura. Tuni tukundeithia muno. Twathira ningi tungi tugoka. Na uguo niguo Ngai agikaga. Kamucamo takau ndikerigite. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda twarie kigo kia Ngai. Na tukwamba guthoma thini wa Isaia 50 muhari wa 2. Isaia 50 muhari wa 2. Niho tukwamba guthoma. Kuma hau tucoke tuthome hau hangi ngukwira. Githomo giki umuthi no kige kuhanagia Friday. Tondu Ngai emiena mingi. Side A ni yukaga ahano, side B yoka ahano. Na tondu ithuothe turi yake. Hindi ya side A na hindi ya side B. Nituranyitana kanitha. Turi okay. Turi wake. Rimwe tugetikagira uria iguru rikahana. Riu ndukai kiuge o riu ningi fita araturire tuigicinga riu ningi ni maundu mariku mufe arehe. Tini ndarehe ni mwene uhoro wa marehe. Turathoma thini wa Isaia 50 muhari wa 2. Ucoke wa imahau uthome atirereri bururi 13 ona yo gwicirio kwambia muhari wa 2. No bothome muhari wa 2. Amen. Niki giatumire hakoro hatari mundu hindi iria ndokire. Niki giatumire hakoro hatari mundu hindi iria ndokire. Hindi iria ndetanire ri. Niki giatumire hakoro hatari mucokia wa uhoro. Hindi iria ndetanire ri. Niki giatumire hakoro hatari na mucokia wa uhoro. Kiu ni kiuria. Kia mbere ni kiuria na gia kere no kiuria. Ati kwe hindi Ngai okire handu na abataire mundu. Bwana asifiwe. Abataire mundu. No oka agikora hatiri mundu. Riu ni aroria atiriri. Niki giatumire hakoro hatari mundu hindi iria ndokire. Ngai okite niki? No nginya akorwo ni etitwo. Nituranyitana. Toria twetirwo kiaca guku. Na tungitwo kiaca guku Pastor Beth coke tukore ene matire kuo. No tuyurie ciuria nyingi. Toria niki giagituma mugitwite tucoke tukore mutire kuo. Ngai aroiga atiriri bishop aroria kiuria kihuthu muno. Niki giatumire hakorwo hatire mundu ona riria ndetanire ri. Niki kiagiririe hage mundu wa gwitika. Tathomera nyoneka nitukwehera hau. Anga hinya wa guoko gwakwa ni kunyiha unyihite. Ati niguo kuremwo ni gukura andu. Thank you. Niterero hau. Ndenda kwamba kuhe andu ya gitumi kiria giatumite metane. Andu acio ni guikarwo ngucia maikirirwo ni maundu metaga Ngai amahonokie. Gwiciria makiona ka Ngai ri ageikarire. Makikora kana mona Ngai taikarire hihi ri. Hakiri ciao ikira riu no tume tuthie tugecariria hinya kundu kungi. Na o hindi iria moimire ri nake Ngai agika atia? No egukite kuhonokania. Akora atiriri ahonokio ri. Aria metetie kinari ni ndamarehera ai no matire. Na Kenya bed ne guthomerwo. Kana ni hinya itare naguo wa kuhonokania. Atiriri nie ne hoithagia iria riria inene na ikoma na riakwa ona ngatuma njowe itweke weru. Ciongoyo ciakuo igakinunga ati kwaga mai
igakua nĩ nyota. Amen. Rĩu thomera atirĩri bũrũri 13. Ũhoro ũyũ kũmũtukania no ũriumĩrĩra handũ. 13 kwambĩrĩria o hau 2. Nĩ horo mũtukanu no ni nĩ njũĩ ũrĩa Roho wa Ngai andutagĩra wĩra. Na ngũhoya ona ũmũthĩ tondũ nĩ ngũmũthaithaga ona ũmũthĩ Mwathani ũndutĩre wĩra tu. Amen. Thomera atirĩri bũrũri 13 Kwambia 2. kwambia 2 nĩ ho rĩ? Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Adani, nake etagwo Manoa, na mũka arĩ thata ndaciaraga. Nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we ũtũire wĩ thata na ndũciaraga, no rĩu nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgũciara kahĩĩ. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ ona kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩĩwo, na ndũgacoke kũrĩa kĩndũ kĩ mũgiro, nĩ ũndũ nĩ ũkũgĩa ihu ũciare kahĩĩ. Na gatikanahutio na rwenji mũtwe, nĩ ũndũ kana kau gagatuĩka mũnaziri waimĩrĩirwo nĩ Ngai. Okay, asanti. Ikũrũka oyo ona hau 24. Tondũ nĩ ngũhota kũnyitithania, mũtikamake, nĩ ngũhota kũnyitithania. Amen. Nake mũndũ ũcio wa nja agĩciara kahĩĩ agĩgeta Samsoni, nako kana kau gagĩkũra, nake Jehova agĩkarathima. Ningĩ Roho wa Jehova ũgĩgĩitĩka kũmũhĩka nĩguo. Ningĩ Roho wa Jehova agĩgĩitĩka kũmũhĩka arĩ o kũu Mahane Dani, gatagatĩ ga Zora na Ashitaoli. Asanti. Amen. Hũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Ikarathi. Amen. Kama kuna mtu ambaye haelewi Kikuyu, ingekuwa vizuri sana utuelezee, manake hakuna haja tuhubiri na kuna mtu haelewi tunaongea kuhusu nini. Kwa hivyo ithuothe tũrĩ sawa. Ithuĩ tiguo ĩ. Tondũ tũhunjagia na Reverend Jane nĩkĩongũragia. Matukũ-inĩ ma atirĩrĩ bũrũri, matukũ-inĩ ma atirĩrĩ bũrũri, rĩu ndĩrari horo wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, Ngai ahũthagĩra mũndũ kũhonokia kana gũteithia ciana ciake cia Isiraeli. Andũ acio magana kana mathũka kana maima njĩra-inĩ cia Ngai, akamarekereria akamaneana moko-inĩ ma rũrĩrĩ rũna rwĩna hinya kũmakĩra rũkamahũra, rũkamanyarira. Na rwarĩkia kũmanyarira kana rwamanyarira mũno, nĩ ũndũ Ngai no arĩ na wendo na ciana cia Isiraeli, mangĩahoire Ngai nĩ maiguagwo na ihenya mũno, na Ngai akamatũmĩra mũndũ thĩinĩ wao ũrĩa ekũhũthĩra amahonokie kwĩ rũrĩrĩ rũu. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩa ahũthĩrire Gideoni, tũrĩa ahũthĩrire Debora matukũ-inĩ macio, na ũrĩa ahũthĩrĩte Joshua na kũu thutha. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩu twakinya handũ o ciana ici cia Isiraeli thutha wa kũhonokio nĩ Gideoni, Gideoni agĩkua na ũhoro wake ũkĩhana ta wariganĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Gideoni hĩndĩ ĩrĩa arahũrĩtwo nĩ Ngai, ahonoketie ciana ici kana mahonokirie moko-inĩ ma rũrĩrĩ rwetagwo Amidiani. Hĩndĩ ĩrĩa Gideoni akuire na ũhoro wake ũkĩhana ta waikara ũguo, Aisiraeli ningĩ magĩcoka mĩtugo-inĩ o ĩrĩa ya kwĩhia na kwagarara watho wa Ngai. Bwana asifiwe. Magarara watho wa Ngai, Ngai akĩmenya rĩu ndikũmũrekereria kwĩ Amidiani tondũ nĩ mahũrĩtwo nĩ Gideoni ndungata yakwa, rĩu ngũmũrekereria moko-inĩ ma andũ angĩ metagwo Afilisti. Makĩikara kũu kana makĩnyarirwo kana makĩhinyĩrĩrio nĩ Afilisti mĩaka 40.
Bwana asifiwe. Mahinyĩrĩrio mĩaka 40 makĩrĩrĩra Ngai ta ũrĩa ngwĩrire marĩrĩra Ngai nĩ amaiguaga na nĩ ahũthagĩra mũndũ kũmahonokia. Amen. Makĩrĩrĩra Ngai amahonokie moko-inĩ ma Afilisti. Nake Ngai akĩmaigua na akĩenda kũmahonokia. Ngwĩrire atĩ tũkĩambĩrĩria nĩ wega ũgĩta Ngai rĩ, nĩ wega ũkĩra Ngai ũkorwo ho rĩ, o nawe koragwo ho. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩkĩte wega ũũ, agĩetha mũndũ wa kũmahonokia kana Ngai agĩetha mũndũ ũrĩa angĩhũthĩra, akĩaga. Ihoya rĩao nĩ rĩaiguo, nĩ tũranyitana. Ihoya rĩao nĩ rĩaiguo na Ngai nĩ atu itua rĩa kũmahonokia kuma moko-inĩ ma Afilisti, na agĩikũrũka na ũhoti wake nĩgetha amahonokie moko-inĩ ma Afilisti. Na tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ ũmwe thĩinĩ wao, arora andũ acio othe akĩaga mũndũ ona ũmwe ũngĩhonokia Isiraeli amarute moko-inĩ ma Afilisti. Yani na njĩra nguhĩ Ngai akĩaga mũndũ angĩhũthĩra. Nĩoka no ndanakora mũndũ. No athuri marĩ o kuo, atumia marĩ o kuo, ahunjia marĩ o kuo, anabii marĩ o kuo, aini marĩ o kuo. Ngai agĩũka kũhonokia andũ aya, arora thĩinĩ wawe kũhũthĩra ũ, akĩaga. Rĩu Ngai akĩrigwo gwĩka atĩa? Nĩ ndĩrenda kũhonokia andũ aya ĩ, nĩ ndĩramacaĩra ĩ, no ngwĩka atĩa na thĩinĩ wao gũtirĩ mũndũ ingĩhũthĩra. Ndamũhoera ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, angĩkenda mũndũ wa kũhũthĩra, angĩkenda mũndũ wa kũrutithania wĩra, ndamũhoera we ũgakorwo ho, ndakũhoera we ũkoneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aga mũndũ rĩ, akĩona no athire kwa mũrebi, tondũ rĩu no gũgĩciarirwo, tondũ arĩa me muoyo matingĩteithia. Gĩtũmi gĩa Samson gũciarwo nĩ tondũ arĩa marĩ kuo ihinda rĩu gũtirĩ ona ũmwe Ngai angĩahũthĩrire. Bwana Yesu asifiwe. Imagine gũtirĩ mũini ũngĩahũthĩkire. Imagine gũtirĩ mũhunjia ũngĩahũthĩkire. Imagine gũtirĩ mũnabii ũngĩahũthĩkire. Na Ngai nĩ arenda kũhonokia andũ aya. Ngai nĩ arenda kũhonokia kanitha, no oka kanitha-inĩ akaga mũndũ wa kũhũthĩra. No twĩkuo ithuothe, gũtirĩ ngathĩ ona ĩmwe gũtarĩ. Ithuothe twĩkuo, no oke age mũndũ angĩhũthĩra. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Jehova arotũiguĩra tha. Ngai nĩ watha arotũiguĩra tha. Ngai akĩona rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ, no gũgĩciarirwo. Nĩ ũra imagine tweterere mũndũ aciarwo. Hosea, kwanyu rĩ, Ngai arenda gũhonokia mũciĩ wanyu, aũteithie awambatĩrie kĩrathi kĩngĩ,
etha mundu kou ri akaga ati riu gutuike no nginya guciarwo mundu akure nigetha oke amuteithie kuraga gutuika uguo thiini witu we ndiroiga atiriri kanitha kuraga gutuika uguo thiini witu Ngai ni uritukoraga Mwathani ni uritukoraga Jehova ni uritukoraga Bwana Yesu asifiwe agicoka agika mathabu Ngai akiona mwana ucio ndeguciarwo ni mundu oro uguo na ndeguciarwo ni aria manaciara nituranyitana ndeguciarwo ni aria manaciara tondu onacio maciara matiandaithirie onacio ndamahendia matiandaithirie onacio ndamarathima matiandaithirie nguthie kwi mundu utari wagia neguo oi tuigwire tha mundu utari wagia Ngai ni oya atiriri ndahe mundu umenyerete kugia ri ekuona tari o kawaida ndahe mundu ngari ingiri ni kawaida ndahe mundu rahota kwirihira 2 bedroom ri ekuona tari o kawaida ndahe mundu wina makorofa make ri ekuona tari o kawaida akiuga rita riri nguthie kwi mundu utari wagia neguo agicoka akiona mutumia mureu onyuaga njohi onyuaga indo nduru uriaga nginya indo ci mugiro neguo no Ngai akimenya uyu ingithie ndimuhe neguo no atige Ngai Mwathani nikuiga microphone ithi andu a Ngai Gutikae kwirerera Jesu ndakae kumutea muriangi Jesu ni mwega nĩ tha ndoyaga andũ arĩa ũru akamatuega kiu we nakio toko nikio giatumire Ngai acambe uguo we smart toko nikuo gwatumire Ngai anyararu eciritie akuhe Kai eciritie akuhe ngumo yake ni kuhunja muno oi Ngai agikora woi ai gute ai Mwathani agikora tiguo ai Ngai witu arotuteithia muno nie ni kurikia ndirarikia na nie ndirera we agithi kwi mutumia wanyuaga warianagia maindo mothe gwiciria Ngai akiona atiriri togukorwo kumuma gwakwa ri nikuo kwa muhire depression ekorage maundu-ini na iundu-ini citagiriire uyu ingimwira ni ngumuhe ri no ekuigua na no atige tondu aya mekuo ri matiratiga neguo Ngai mutireke njaria Ngai Mwathani aya mekuo matiratiga aya mekuo ni aninani umenyerete Ngai
ndikwenda kugera njira iyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agikora mutumia wari thata niho twathoma agitengera kwa Manoa agikorwo na muthuri ndari kuo mundu uria wikuo no mutumia. Ngai oka ndaga gutiga riboti hena mundu ungimuthikiriria. Ni urajigua kanitha? Ngai ona mothe no egutiga riboti he mundu uria ukumuthikiriria. Bwana Yesu asifiwe. Taigua uria mwirire nie ndirenda nguhe mwana na mwana ucio ndirakuhe ti wa kawaida. Ti mwana uria ndanahe uyu, ti mwana uria ndanahe uyu, ti mwana uria ndanahe uyu. Ndirenda gukuhe mwana utari wa kawaida, mwana ukahonokia bururi wa Israeli. Wega ni u we nawe unjigue wega, utige kina na kina na kina nigetha nguhe, nigetha kiu gi thiini gitikana thuke, gitikanage kuruta wira uria kiamureirwo gukaruta. Kanitha ni muranjigua? Kanitha ni muranjigua? Tajigua wega? Indo iria mutumia uciarirwe tige no iria endete, no cio cia mukenagia, no akiuga tondu ni Ngai, tondu ni Ngai, tondu ni Ngai ni ngutiga, tondu ni Ngai ni ngutiga. No utiga ni undu wa Ngai, no utiga ni undu wa wira wa Ngai we, no utiga ni undu wa kwihoka Ngai we. Thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndagathie gwetha mundu ungi weho, Ngai ndagathie gucaria mwana ungi weho. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ene murajigua andu a Ngai? Kiro mwana uria ndirakuhe Bishop wa Mwea riu ti kanitha wa kawaida uria ndirakunengera, ti umenyeretwo ni andu. Aca Ngai ena rwimbo arenda kuheana, no ararora mundu ungitiga, ararora mundu ungitiga. Tondu Ngai ni areyuria atiriri, tondu rwimbo ruru rukumenyeka thi yothe ri, uyu ndehokera rwimbo ruru ri ni egutiga. Ngai ena kanitha mweru ararekereria, no ararigwo atiriri, ngunengera uyu na kanitha uria ndiamuneire ni anyaririre. Ngai ena unabii arenda kurekereria, no ni aroria atiriri, ngunengera munabii uyu ndanengerire akihenia andu. Ai, Ngai uratuiguira tha. Jehova tutire hinya, tuiguire tha Mwathani, tuiguire tha Ngai witu.
Ngai ndugathi kuri arebi twi kuo. Ngai ndugathi kuri atunyani twi kuo. Reke ithuĩ tũkũrehere arebi acio kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũkũrehere atunyani acio kiugo-inĩ gĩaku. No ndũgatũtige ũmagĩre. Ũrigĩtwo nĩ atĩa tũngĩteithania. Bwana Yesu asifiwe. Akimwira ndukanahutie kindu kiruru, ndukananyue njohi, ndukanahutie indo icio cia mugiro ringi, tondu kiria ndirakunengera ti gia kawaida. Mano neo kindu gitari gia kawaida, tiga Ngai araku doubt kana no utige. No heo kindu gitari gia kawaida, Ngai angiaga nganja nawe. Kamutumia akiuga no ndige, no tukwoinuka kana hwaini muthuri oka agitaniria muthuri maundu maria mamuhanikire. Edi kana turajigua wega. Mundu mwega ni uria wiranaga uria Ngai amwirite. Mundu mwega ni uria ukinyagia uria Ngai amwirite. Tondu arikia kumwira muthuri ucio igire ona ni no nyende Ngai ucio nyone mundu ucio. Angikorwo ni ukwenda Ngai waku endwo, angikorwo ni ukwenda Ngai waku endwo, kinyagia o uria Ngai yani muthuri arenda Ngai wa mutumia na ihenya muno. Nake mutumia akimwira we ona waigua ti mwega uguo okari arera mundu atige. Akiuga hatire thina nie ne kwenda kumuona. Ona korwo Ngai waku ni agiranagia andu no mende kumuona okorwo aragia ma. Ona korwo Ngai waku ni akananagia andu no mende kumuona, andu no mende kumumenya okorwo aragia ma. Ngai ucio niwe tukwenda. Bwana Yesu asifiwe. Neme gudari agioka ringi akiuga ndo akiugire ni ukwenda kunyona ndoka gukuhe wira o wira uria urutaga na mutumia uyu uthio rute ringi no rita riri kwina ugaruruku. we ndiye kana uranyita rita riri kwina ugaruruku we tondu kwi maundu mekuoneka rita riri weka uguo wikaga kwina kindu gikuoneka na ni gia kumenyererwo oguo onawe tiga. Bwana Yesu asifiwe. Agikorwo ni uretekania nani uga ameni. Ameni. Oi Ngai. Mutungatiri gitahi Mwathani. Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Muthuri ucio reke ngwire agetekania na uhoro ucio na ainukari akira mutumia ni uhuthu riu ni tugukua tondu ni tuonete Ngai nake akimwira tutigukua reke tweterere tuone aria metagirira mwathani Hey! aria metagirira mwathani kiria meriire no makionaga na angĩkorwo wĩhana nĩ wetereire Ngai ndaria na maguta ma Ngai ndaria na maguta ma igũrũ kĩu wetereire Ngai arokũnengera. Nigetha uthikiririe ugĩkorwo ũgĩka maũndũ ndũngĩthikĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Rora rĩu mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre atĩrĩrĩ rĩu mwĩre atĩrĩrĩ na ndũkarege kũmwĩra ndũrĩ kwananĩria andũ a Ngai mwĩre atĩrĩ gũcambania ti ũru no nĩ ũndũ wa kĩu ũkuĩte rĩ tiga. Hey! No edoe goko edoe andũ aingĩ matũraga kĩrĩma na ti maũndũ mao marahoera kanitha wa mũndũ fulani ũthire edoe marahoera mũciĩ wa mũndũ ũthire. Mwĩre atĩrĩrĩ ũguo ti ũru mwĩre ti ũru no tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tiga. Ngai ũrondeithia no ũteithie Beni wa mĩgate. Ndĩraiga ũguo nĩ rĩrĩ mũtungatĩri Kĩmunyi Oi. tondũ kĩu ũkuĩte ti gĩaku ũkuĩire andũ. Oh. Ngai. Manoa. Ndaigatĩre Manoa. Kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩ ti gĩaku nĩ gitũ. Ũguo nĩ ũndũ witũ rĩ kĩmenyerere. Hey! Nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Oh. nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ai Tiga. Mwathani arotũteithia. Oi, Beni wa mĩgate. we no we ũrĩa wĩkaga no niĩ njũĩ ũrĩa njĩkaga no nĩ ũndũ gĩkĩ nguĩte ti gĩakwa rĩ nĩ ũndũ wanyu rĩ Ngai andeithie gũtiga nĩgetha ngamũnengera kĩndũ gĩkamũhonokia. Oi. Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ Ngai nĩ wa ma na Ngai nĩ wa kĩhoto mũno ona ũrĩa mũtumia ũcio emenyerera no ũrĩa mũthuri ũcio emenyerera agĩtiga gwĩka maũndũ agĩtiga gwĩkania iũndũ agĩtĩkĩra gũkuĩra Aisiraeli kĩndũ gĩa kũmahonokia ihinda gĩkinya. Nĩ mũtumia ũcio no arahoerwo nĩ andũ rĩu andũ mangĩmenya kĩrĩa ũkuĩte no kĩmateithie rĩ Nĩguo. kwĩna andũ makũhoyagĩra hitho-inĩ. Amen. Nĩguo. Mwathani. Ona ti ũndũ waku no nĩ ũndũ waku ũkuĩte nĩ meraga Mwathani oi Mwathani gitĩra mũndũ ũcio wahota kũmaka nĩ kũhũrwo nĩ ũyũ no ndũĩ aya ũtoĩ rĩ ũrĩa makũhoyagĩra hitho-inĩ. Noe mareka ũguo nĩ kĩbita witũ tondũ nĩ moĩ kĩrĩa ũkuĩte nĩkĩo gĩkũmateithia.
Bwana Yesu asifiwe. Hede ya kinya mutumia ucio akigia mwana o ta uria Ngai witu oigite. Maundu maria Ngai anari iguru riaku angikorwo ni ukwihoka mugamba uyu muthenya wa umuthi, angikorwo ni ukunjaga wone Ngai, maundu macio uhoete Ngai witu arogukinyaniria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndũrĩkagĩra thuti ya gũtica ũguo njĩkĩrĩte thuti, ũrĩkagĩra wĩna mbia cihanaine na thuti ĩyo. Rĩu mwana no maticwo no Ngai nĩegwĩka ũndũ. Ona niĩ Jehova ndahoya ũnjĩkĩre ũndũ wa magegania ta ũrĩa wekĩire Manoa na mũka. Family ĩyo ĩgĩcenjia rũgano, kwa mũrebi gũgĩcenjia rũgano. Andũ a Isiraeli makĩambia kuga ti itherũ korwo Manoa ndwarĩ kuo rĩ na mũtumia waku ndarĩ kuo rĩ, tũtingĩkona mũtũhonokia kũrĩ Afilisti aya. Agĩkorwo mũtumia mwega mũno, mũtumia wĩna mataro, nginya arera mwana wake. Niĩ Ngai wakwa ũrĩa watũmire ngũciare nĩ anjĩrĩte oro nawe ndũkanekĩona nona. Mũtumia ũcio ambĩrĩirie gũthiĩ na mbere na gũtwara ũhoro wa Ngai. Umagaria ũhoro wa Ngai we, tiga njuko, umagaria ũhoro wa Ngai. Tiga rũmena, umagaria ũhoro wa Ngai we. Manoa no twarie nawe ndagĩka 22 ũhoro wa Ngai, no twarie mũcene mathaa 6 na tũiguage hinya gũtigana. Nĩguo Ngai Mwathani twathi gũtigana ũgetia Gachoma tũtũnyue gacai ka mũico. Tikana tũrĩe Gachoma kangi. Bwana Yesu asifiwe. We nduhenanie ukioi no ũhũthĩre credit kĩa ngiri gĩgathira ũgekĩra kĩngĩ na nĩgũfuliza o mwarie iria mũraria nĩ mũramenya nĩ mĩchane ya mũthemba ũrĩkũ, no cia Ngai ũngĩingĩria. Nake Ngai aroiga nĩkĩo niĩ njũkaga ngaga mũndũ. Mwathani angĩgoka ndakana njage rĩu. Ũguo mũndũ cienda kuga ngũkĩte na kĩ? Na ndũgathiomere we. Ndiye gũtaũra. Bwana Yesu asifiwe. Laini yume watu wa Ngai. Dina mbere. Ndĩrĩkĩte. 24. Eroiga agĩciara na kana kau gakĩrathimwo hau Jehova. Keu ũkuĩte gĩtigatera ihinda iraihu angĩkorwo no ũmereirie gũtiga gĩkarathimwo hau. Nĩguo Jehova. Mwathani tũiguĩre tha. Hagĩcoka hagĩitĩrĩrio roho wa Ngai
ate ukiheka mwana uyu agikura na ihenya muno. Thikereriai andu a Ngai, thikereriai. Ndenda kuga atiriri andu a Ngai, Samson wa kindu ringi ta miaka 10 ahanaga mundu wa miaka 40 tondu tiwe ni kuhikwo arahikwo. Atumia aria maciarite mbere makaiga kwa mano gutire mwanake, mama kaga mona mwana uraciarirwo ira ni atuikire mwanake. Ngai ni akuheka maundu kuri aria mekuigua Ngai, kuri aria meguthikiriria roho wa Ngai, kuri aria megutia roho wa Ngai. Ngai ni akuheka maundu. Kwina maundu ma mundu marahikwo, kwina maundu ma mundu maratengerio, kwina maundu ma mundu marahikwo. Mundu ucio ni akorwo niwe, mundu ucio ni akorwo ni nie thiini wa ritwa ria Jesu. Asante Jehova. Thank you Jehova. Mwathani tuhike. Peter akegwire andu ni matige kuga mona wagia kindu makeni ni uratengera muno. Riu mundu muhike niguo athiaga niguo apostle ti kwenda gwaku Pastor Beth gwikora na kigongona haria, ti kwenda gwaku ni kuhikwo uhiketwo. Ngai arohikira mundu maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaigate na roho wa Ngai ni ndu andu aria mataranyita wega kenjariria mundu umwe titikiria ndugame kigongona-ini ona no hanini tu. Ndaigatiriri na roho wa Ngai, roho ria ni ubundithagia maundu. Mundu wi haha ukuigua mugambo wa Ngai, mundu wi haha ugwitikira gutiga macio matakenagia Ngai. Ngai aromuhikira maundu make, Ngai aromuhikira kioneki giake, Ngai aromuhikira mucii wake, Ngai aromuhikira wira wake thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hey. Ikarai thĩ ndĩmwĩre ũgwati, ikarai thĩ ndĩmwĩre ũgwati wĩ haha, ikarai thĩ njuge ũgwati. Ngutukania mothe andũ a Ngai, ngutukania mothe githĩ tiguo andũ a Ngai. Reverend Dan, no kĩrĩa gĩatũmire Delila ahote gũtoria Samson na ihenya? Ahotire kumutoria na ihenya tondu kimeciria ri Delila ari mukuru no Samson ni mwana akanenehio. Rugune kote gucokera aya kenge cokere na kenge cokere kiria giatumire Delila ahote kuhingisa Samson na ihenya tondu kimeciria ri mundu gwitwo Samson ri ari mwana ni kuhikwa hikitwo akaneneha
nake Delila rĩ nĩ mũkũrũ nginya meciria Nĩ rĩu ohĩgĩrĩire. arona kĩmũndũ maigananire ndaramenya nĩ mwana. Ndenda kwaria ũgwati wa mũndũ mũhĩke. Ndenda kwaria ũhoro wa mũndũ mũhĩke. Nĩ njiguaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ thikangagĩria atungatĩri makĩaria. Tene gũkorwo na kanitha ta ũyũ rĩ no nginya ũkorwo ũninĩte mĩaka ta 50 ũhunjagia. Bishop Sege, Reverend Jane, Ngai nĩ kũmũhĩka amũhĩkĩte akamũkinyia haha. Mũndũ mũhĩke kũhĩngĩcwo nĩ raithi. Wewe sorry nĩ ũndũ arĩa me online ngwendaga kũiga gaka. Ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũhĩke rĩ kũhĩngĩcĩka rĩ nĩ raithi. Nĩ ũrona mwanake atongete na ihenya. Ndika nĩ ũrona itũra. Mwanake atongete agatonga na ihenya. Rĩngĩ tũtathiĩte mũno rĩ ũkaigua nĩ eka atĩa. Nathira rĩngĩ na ngari kana athire na kĩrabu kana athire na kũrathwo andũ makaiga o rĩrĩ atonga. Ti gĩtũmi kĩngĩ tondũ ahĩkirwo akĩaga kũhũthĩra roho wa Ngai wega. Akĩaga kũhũthĩra roho ũrĩa wamũhĩkire wega. Tarĩu niĩ baba witũ ndarĩ ngari. By the way, nakuire ruta mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo. Baba witũ. Ndarĩ. Ũguo niĩ kũgĩa rĩ. Nĩ kũhĩkwo hĩkĩtwo. Ingĩaga kũmenya roho ũrĩa wahĩkire maũndũ ngĩgĩa. Kũhĩngĩcwo. Rĩu andũ a Ngai nĩ mũranjigua ma Ngai. Nĩ Reverend Dan wa Mariamu nĩ ũranjiria nĩ ũrahoya. Ũranjiria nĩ ũrahoera. Nĩ Reverend Jane ũranjiria nĩ ũrahoera. Na niĩ ndĩrahoire mũno na ndĩrahoete mũno. Mũtumia wakwa arahoyaga mũthenya akanjĩra thiĩ ngamwĩra Ngai ũhoro wa no ũrahathikwa. Kanjĩra nĩ ũkauga baitha tuma tũke nake. Nĩ ngũmũhe ngeithi ciake thutha-inĩ. Ngũmũhe ngeithi ciake. Rĩu nĩ ũhoro ũcio ũrokire ũhana ũguo. Kana ũkĩte ũhana ũguo. Nĩ gũtarĩria itoĩ. No nĩ mũranyita. Hothea nĩ ũranyita. Na tharo wa video. Mũndũ mũhĩke rĩ nĩ arabatara roho ũcio wamũhĩkire. Nĩ arabatara hinya ũcio wamũhĩkire. Nĩ arabatara Ngai ũcio wamũhĩkire. Kwĩmenyerera mũno. Tondũ kũhĩngĩcĩka nĩ raithi. Tondũ kwĩna andũ mena meciria makũrũ mũno. Na nĩ mohĩgĩrĩire kũninana. Zipola. Umire na Ikuru ũke ũigua ũguo. No ũguo nĩguo Ngai arenda. No ũguo hana. Andũ angĩ matukũ-inĩ ta macio o ũguo rĩ andũ anyu kana andũ angĩ ũĩ mageretie kũhana ũguo hana nĩ maremetwo. Mageretie juu chini gũkarema. Ũguo hana rĩ wĩ handũ ũhĩkĩtwo. Mũndũ mũhĩke nĩ arĩ ũgwati. Tondũ nĩ abatie kũmenyerera hinya ũrĩa wamũhĩkire. Wamaina igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndiakorire mũndũ na ndetana ndionire mũnjĩtĩki no nĩ mũkayaga mũkoiga Jehova
titherũ nĩ ariganĩirwo nĩ andũ ake. Niĩ ndimũtigĩte nĩ inyuĩ mũndigĩte, mũgathiĩ na mĩthiĩre ĩtangenagia. Gĩcokere rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndiakorire mũndũ, na ndeta na ndionire mũnjĩtĩki, no nĩ mũkayaga mũkoiga Jehova, titherũ nĩ ariganĩirwo nĩ andũ ake. Niĩ ndimũtigĩte nĩ inyuĩ mũndigĩte, mũgathiĩ na mĩthiĩre ĩtangenagia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire he Adamu, okire o ta ũrĩa amenyerete gũkaga. Na ũira wa moka, tondũ ngwĩciria haraihu nĩetanaga Adamu, arĩ kĩmenyithia gĩa kuonia Adamu atĩ nĩ njũkĩte. No he mũthenya ũmwe Adamu amũiguire akĩmwĩhitha. Ona mendũgũ, ona mamenyerete kwarangia, mũthenya ũmwe akĩmũigua no akĩmwĩhitha. Gũtirĩ mũndũ wĩhithaga Ngai ekĩte wega. Tondũ gũkorwo njaga gĩtiarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai atĩ ndehitha tondũ ndĩ njaga, tondũ ndamũmbĩte na nguo. No ũndũ ũrĩa ekĩte nĩ watũmaga aigue ndangĩenda monane na mũthuri ũcio. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩyũrie kana no wende muonane. Wĩyũrie ĩ hihi angĩũka rĩ, angĩkinya ndagĩka-inĩ ĩno haha rĩ, no nyende tuonane. Kana ingĩmwĩra rĩu he thikũ ithatũ nyambe nyambate kĩrĩma njoke ndĩtheretie. Arĩria Ngai waku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa wanyita ũhoro ũcio, tondũ o mũndũ harĩ harĩa anyita. Tũrũgamĩte oro ũguo. Ũrĩa ũkwenda Ngai agũteithie, ũrĩa ũkwenda agũteithie we.
Ngai wale ane muoyo ikererio ni iguru owae ukaina ni undu wa thina atondo imunene anige muigwaga noa toti matongoririe Musa agĩtuĩkia mwaki ĩrĩimaga Misiri nyũmba ya ũkombo atondũ wĩ mũnene ina ningĩ wĩ mũiguana ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ wĩ mũiguana ndũgatũtige. Mwathani ũguo nĩguo twakũhoya atĩ Ngai witũ ndũganatũtige. Watwĩtire nĩ ũndũ wa gũtwenda. Hallelujah. Na watũthurire nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ona kiugo ũtũhete ũtũhete nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ngai wa matu-inĩ twagũthaitha tu ũtũkiragĩrĩrie rĩrĩa tũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ndũkanatũte Ngai witũ. Ndũkanatũtige Ngai witũ. Amen. Mũrungu mwene hinya wothe twagũthaitha mũno. Atĩ rĩu nĩ ũgũtũteithia kuma haha. Amen. Papa mwega na mũtugi na hĩndĩ ĩrĩa woka gwetha mũndũ nĩ ũrĩtuonaga. Wenda kwĩhokera mũndũ kĩndũ nĩ ũrĩonaga ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wenda kwĩhokera mũndũ wĩra nĩ ũrĩonaga ũmwe witũ. Wenda kwĩhokera mũndũ rwĩmbo nĩ ũrĩonaga ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ tũramenya kwĩna indo nyingĩ tũngĩrĩ nacio. Amen. No rĩngĩ ũgĩtũndauti mũthamaki mũnene ũkĩona ta tũtegũtiga Ngai witũ. Rĩu twakũhoya ũtũteithie gũtiga maũndũ marĩa matũmaga tũremanwo nawe. Tũteithie gũtiga Mwathani nĩgetha kĩrĩa wĩharĩirie gũtũnengera ũtũnengere mũthamaki mũnene. Na ithuĩ amwe aitũ arĩa ũhĩkĩire maũndũ ũkamakinyia harĩa ona matabatiĩ gũkorwo marĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twahoya tũteithie kũmenyagĩrĩra hinya ũcio tũkinyĩtie hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũkanericũkwo ũtũrekererie moko-inĩ ma Delila. Ndũkanericũkwo ũtũneane moko-inĩ ma Filisti. Ndũkanericũkwo ũtũneane moko-inĩ ma aninani. Tũiguagĩre tha Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩkĩ mũthamaki wa thayũ tondũ nĩ njũĩ nĩ gĩatũkinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa roho waku andeithĩtie. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ndagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Thengio nĩ kũhotithia mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndambarire rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire mũno. Ngai wakwa ũrotũũra ũgocagwo. Aya twĩnayo ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ wothe wĩ haha Ngai witũ ndamũhoera ũmwĩke wega. Ndamũhoera ũmwĩke wega. Ndamũhoera ũmwĩke wega. Ndamũhoera ũmũteithie Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmahĩkĩra maũndũ nao mathiĩ na mbere na gũkwenda mũno. Thiĩ na mbere na kũmateithia Mwathani nao mathiĩ na mbere na gũgũtungata Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩgĩtũteithia ũguo rĩ no tũrĩkũgocaga na tũkwambararie maũndũ-inĩ marĩ mothe Jehova Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen, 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 amen. Tũikare thĩ. Asante. Nĩnguga Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ithuothe hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũteithia mũndũ tũgeigua tũgetĩkagĩra atĩ ũguo nĩguo Mwathani ekwendaga. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩria mũndũ haha.
Reverend Jane o hamwe na Bishop Shege ngumucokeria ngatho ni kunengera kanya kau na atungatĩri othe ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka makĩmenyaga nĩ ngũhunjia tondũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Aini othe arĩa mokire ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũka o mũkĩmenyaga nĩ niĩ ndĩrahunjia tondũ nĩ mũĩ thikũ ici nĩ twaihũrirwo nĩ roho wa kũhũthania mũno, no inyuĩ mwĩtĩkĩrire gũka mũkĩmenyaga ũguo. Ngai witũ aromũtũria mũno. Nĩnjũĩ ndĩna arata aingĩ mũno. Rĩu mũrata ũrĩa wakwa oimirie ona Ikuru na akinyire nginya mbere itũ. Rũgama Zipora wĩke andũ ũũ. Mũgeithĩkei wega, mũhũrĩre irohĩ wega. Ũkona mũrata ũranjĩrĩte mũngĩkinya tene no ndĩmũrugĩre cabaci. Grace wĩkũ? Ũranjĩrio gũka na andũ. Mbe handũ arĩa mũkire nao ndĩrenda gwĩ. Andũ arĩa mũkire na Grace rũgamai. Acio nĩ agũkũ. Eke tũmahũrĩre rũhĩ rwega we. Thank you. Cabaci no tũgũthiĩ kũrĩa na maũndũ no mekwagĩra. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Na tondũ rĩu nĩ mũtĩri wa kanitha ũkage gũkũ. Ũkage gũkũ rĩu kanitha. Sadi. Ngai nĩ arĩ kũrathimaga. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Tũkĩna andũ aingĩ mũno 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 mũno, no tondũ hau hangĩ tũrorete twĩna mũndũ wĩtwo Peter wa Gatanga nĩwe gũtũtwarithia hau hangĩ. Nguga tu o Ngai wa moya mũrathime na njuge Ngai wa moya mwĩke wega. Na tondũ Peter oka haha rĩngĩ nĩ ahota kũriganĩrwo nĩ gũtangatha ndĩna igongona ndĩnarĩo rĩa mweri 29 wa kenda, nĩ tũrakĩaririe twĩ kũrĩa kwa mũtungatĩri Dani wa Mariamu anniversary ya mĩaka 10 gũcokia ngatho na mũno mũno nĩ ndingĩhenania na ngahoya gũkĩnyitĩrĩrwo. Githĩ tiguo ĩ? No mbere ya maũndũ macio mothe, Peter ũnjĩtĩkĩrie njuge gaka tu, mbere ya maũndũ macio mothe twĩna arata o erĩ atatũ maraigire akarangu makiuga nĩ mekwenda gũcerera mũtungatĩri Kĩmunyi na maigire ona ihenya mũno na tũkĩona arĩ wega. Rũgama ũguo Reverend Kĩmunyi kũrũgama to ũru, mũhũrĩre irohĩ wega. Na tũgĩtindĩka mũthuri ũyũ mũno twĩna karangu tũkĩmwĩra rĩu mũndũ naho haha nĩ aroraga nĩ wega andũ aya kana nĩ ũmwe kana nĩ erĩ tũmarehe kũndũ gũgwĩtwo kĩ Bruce Springs. Tũtwageretie gwĩka mathabu maingĩ mũno tũngĩgakinya nĩ gũka Bruce Springs tondũ andũ meciũria nyingĩ. Makĩagire gũthiĩ kanitha-inĩ nĩkĩ, nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ he tũndũ tũngĩ twĩkaga rĩu ningĩ twekera kanitha-inĩ. Kanitha naguo gagĩciria nĩo magũrĩrwo mabati na nĩo magũrĩrwo macini na arata acio mekwenda kũrũgama na mũndũ ũyũ wa Ngai. Rĩu tũkĩgeria gũcokanĩria meciria, Bishop wa Mwea tũkĩona atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ harĩa Bruce Springs na tũrehoya mũno na tũrehoya na Peter ũngĩhotithio nĩ Ngai onawe woka haha wĩhoe. Tũrehoya mũno tũgoka mweri 8 harĩa Bruce Springs wa kenda nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Kĩmunyi. Ona ithuĩ tũkĩmuonia wendo rĩ na tuonia arata acio atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ mũndũ witũ na nĩ tũmwĩkĩte atĩa na nĩ tũmwendete. Githĩ tiguo ĩ? Niĩ mũngĩnjĩra nĩ mũgoka no ngene ũhoro-inĩ ũcio. Rĩakwa nĩ ngamũririkania wega twĩ kũu. Nĩ mũgoka kwa Reverend Kĩmunyi mweri 8 wa kenda, mũhũrĩre irohĩ wega ndamũthaitha. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarũgama nake na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na indo citũ na wethe kĩndũ ũngĩenda gũteithia mũrata waku nakĩo na ta mũtungatĩri, tondũ mũtungatĩri Kĩmunyi nĩ mũrata witũ twendete na nĩ atũnyitagĩrĩra. Rĩu macio mangĩ nĩ maingĩ nĩ marĩtangathwo nĩ Pastor Ben na marĩa Peter gũka akĩririkanaga nĩ agũka agĩtangathaga na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Apostle Gĩtahi ndakena mũno tondũ ũngĩnjĩrire no nginya ũke na ũhoro ũcio nĩ mwega. Askofu Mwathani akũrathime mũno na no ngũka na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ngai wa mwaro mũrathima na Mwathani amwĩke maũndũ mega. Amen. Peter, karibu sana. Mũtikĩhũrĩre gĩcinga.
Mũndũ ũyũ nĩ gĩcinga na nĩ aratũmire ngĩe na hinya mũingĩ mũno mũndũ ũyũ. Niĩ ndĩrathiĩte ũguo ta mũndũ ũrathiĩ ũguo gũthirĩrĩkĩra ũguo. Na nĩkĩo kwĩragwo ũgathikagĩrĩria mũndũ wega. Mũndũ ũyũ agĩũka akĩnjarahũra na roho waku nĩ wanjarahũrire handũ. Mwathani agũtũũrie mũno. Tũrarora mbica ĩrĩa nĩ kũhũrwo tũrahũrwo mbica. Amen. Saica mwathani akumio. Reke tu tondũ kage ndũrikamenya rũgama wĩke andũ ũguo Saica. Gĩthĩkai mũirĩtu ũcio nĩ mũndagĩtarĩ mũnene na no agĩũkire kĩgongona-inĩ. Karibu sana. Asante. Tũhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ rwega. Thank you so much Mũbĩa nĩ tondũ wa kiugo kĩega kĩa Ngai na kĩu no kĩo egũkwĩhokeire ũmũthĩ na gĩtingĩongererwo kana kĩrutarutwo. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Amen. Ũkĩrora mũndũ ũcio ũngĩroreka nawe eho Mwathani ndagakĩmũtige oro ũguo. We wĩho hihi. Mwĩho. Andũ arĩa Ngai ehokeire mbeca cia gwakaga nyũmba ciake mekuo. Andũ arĩa mahoete Ngai agĩkamahe wĩra nĩ marĩrutaga icunjĩ cia 10 mekuo. Atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũkuona. Niĩ njĩtagwo Peter wa Gatanga. Mwathani amũrathime mũno na ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka keca ya ũmũthĩ. Ĩno tũretĩtwo nĩ Reverend Jane na Bishop. Mwathani amũrathime. Tiga kũhunjia nĩ kwahunjio mũtungatĩri. Ndũgakĩhunjĩrie mũndũ ũyũ mũno. Ndarĩ ho. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ mwakena mũno nĩ kiugo kĩu kĩa Mũbĩa. Koguo Mũbĩa andũ aingĩ nĩ gũtengerio matengeragio. We. Andũ arĩa Ngai atũhete ũigĩrĩrĩki Ngai atũiguire tha. Tũtigakorwo nĩ gũtengerio twatengeririo. Ndũĩ harĩa maũndũ mũndũ aragwo kona mũndũ ũcio nĩ atengerio. Mũtungatĩri Gĩtahi. Mũndũ ũcio nĩ aikarĩrio handũ hatamwagĩrĩire. Ta rĩu nĩ ngũrora ona ũrĩa mũkũruta mĩhothi yanyu menye kana he andũ atengerie. Tondũ ta rĩu ũngĩrora Pastor Beth atinda mbabu ũmũthĩ. Jehova ndagakorwo gũtengeririo kĩa gũconorera haha wage kũhotha wega. Na tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta indo citũ. Nĩ mũrona atĩ mũtungatĩri Jane nĩ erutanĩirie mũno. Na kanitha ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ ndwahanaga ũũ. Koguo nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩkĩte mũtungatĩri Dan ũngĩgakinya haha. Na tondũ Ngai nĩ ethaga andũ ekũrathima na no ũkorwo hatigĩtwo hatarĩ rangi nĩgetha mũtungatĩri Bethi rĩu ningĩ agĩũke haha arute wĩra wa gwaka nyũmba ĩno rangi. Ugani ona niĩ ndĩho. Ugai ona niĩ ndĩho. Bwana asifiwe. Angĩkorwo mwĩho na inyuĩ tũrũgame na wĩra wa Ngai nyoniai ũguo. Kwĩ andũ matengatengerio nĩ Mwathani moka keca matekũmenya kĩrĩa maiyĩrire. Nyoniai ũguo. Kiugo kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ gĩa kĩrathimo. Noguo nĩguo ngwenda twĩke. Tũrathime wĩra wa Ngai nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Bwana asifiwe. Twĩna keca mweri 23